Gĩcanjama nĩ kĩyumĩririe ũmũthĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Gacoco gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Maina wa Kĩbũgũ kũũragwo nĩ gĩkundi kĩa aikari arĩa mauma na matũkũya thero-inĩ ĩrĩa ekũhingĩrĩtwo. Njuge tũtirĩ twaigua ciĩko ta ici hĩndĩ ĩngĩ na gĩkĩ nĩ gĩtũgegetie itũra rĩothe. Andũ arĩa me gũkũ andũ arĩa me gũkũ itũra rĩ magomanĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe wĩkĩte gĩko gĩa kũraga mũrũ wa nyina na kwa ũndũ ũcio ũgakĩmaiguithia ngoro ũru mũno. Gacoco andũ nĩ mananĩte kũhũrahũrana na oro ũguo na nĩ tũrarekebisha itũra rĩrĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩrĩ rĩa Gacoco. Kũrerĩkana gĩkundi kĩa aikari aya arĩa mekũihũirwo nĩ matũkũya matharĩkĩire ceceni ĩno ya borithi ya Gacoco magĩikagia mahiga na gũtoria hinya wa maabitha a borithi arĩa mauma ceceni-inĩ ĩno na gũthiĩ nginyanagia thero-inĩ ĩrĩa Maina ekũhingĩrĩtwo na kũmũtũngia mbara nditũ nginyanagia gũkua. Tũkũrakarĩtio nĩ mũndũ ũcio kũhurũkia mũndũ brother yake na gũtirĩ kĩrĩa marorania rĩu arendaga nginya kũhurũki ciana cia brother yake na ithuĩ twanyitwo nĩ marakara twĩ ta ma Gen Z. Mũingĩ nĩ wambambana na borithi wahũrwo na tear gas waikio rĩthathi marĩthathi no mũingĩ ndũnakua ngoro. Nĩ twahota gũtoria borithi hinya na mũndũ ũcio arutwo na ahurũkio. Maithe maitũ nĩ marũĩrĩire bũrũri ũyũ na nĩ mũũkenagĩra harĩa harĩ kĩhoto mũkarũgama Gen Z hũ. Kũrerĩkana Maina ũrĩa ũrekũagĩrwo kũraga mũrũ wa nyina arahingĩrĩtwo ceceni ĩno etereire ũthuthuria makĩria ũtabanio nĩ maabithaa a borithi. Moka mũciĩ nĩguo maroire gacembe kararĩ hau gatuhu na na ũmwe aroya mũtĩ rĩu nĩguo marambĩrĩria kũmũhũra na tondũ ararĩ oika ũcio mũrũ wa nyina ũcio mũnini ũrĩte nĩwe ũroire icembe aramũringa mũtwe mahinda marĩa aramũringire mũtwe aragwa thĩ agwa thĩ nake ũyũ ũngĩ arona ithenya rĩa kuoya mũtĩ arambĩrĩria kũmũhũra. Gĩko gĩkĩ gĩgĩkĩka ndĩrarĩ itũra na ndĩrarĩ kuo na ndĩrathiĩ nginya he mwanake ũcio ũkuĩte na ndĩramuona na rĩrĩa ndĩrathiĩ ho ndĩramuona ndĩraigua ndanyitwo nĩ stress mũno. Anake acio moragĩte mwanake ũcio nĩ arĩa matendaga kũigithio na kaũndũ na kamwe gũkũ itũra tondũ mekaga maũndũ o ũguo mategwĩciria. Gũkinyanĩria na rĩu maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ĩno matirĩ mararekereria ndũmĩrĩri yao ĩgĩmainie na gĩcanjama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.